Amũkĩra ngeithi citũ mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ gĩtĩo kĩnene gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, arĩ mũthĩ wa Jumamothi tarĩki nĩ 9 mweri-inĩ wa Mũgira Njara mwaka-inĩ wa 2026. Tũgakĩhoka wĩ mwega na wĩ mũhoro harĩa hothe ũkĩrĩ. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka ũmũthĩ. No mbere ndaya, reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Kĩama kĩa DCP gũtabania ithurano ciakĩo cia wamũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau, gũkũ nake Samuel Mũcina Nyaga akĩhotana na tigiti wa kĩama kĩa UDA. No twende na kwĩhotekeka ona ihenya mũke mũtũthondekere kĩrathi aba, tondũ bingo ĩno nĩ ya mbura na tũtiũĩ kĩrathi kĩu gĩkũgwa rĩ. Aciari thukuru-inĩ wa natharĩ wa Mũthĩga Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũteta kumana na gũthũka gwa kĩrathi kĩrĩa arutwo makoretwo magĩthomera na kĩrĩa rĩu kĩrorete kũmomoka kuona nĩ kĩambĩtie kũgĩa mĩatũka mĩnene thingo-inĩ na gĩkenjeka thĩ. Na gĩkundi kĩa atumia kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gũkĩrĩra thirikari ya kaunti kumana na gũtharara kwa motungata mathibitarĩ-inĩ thutha wa mbica kũnyagio nenda-inĩ ikĩonania atumia arĩa marĩkĩtie kũheo ciana mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Kiambu nĩ kwaga mbeca. Na Trufena Muthoni ũrĩa ũnyitĩrĩire rekondi ya thĩ ya kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72 kwandĩkithia rekondi ĩngĩ njerũ ya kũhĩmbĩria mĩtĩ 1234 thĩinĩ wa ithaa rĩmwe bũrũri-inĩ wa Brazil. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, kĩama kĩa DCP nĩ gĩtabanirie ithurano ciakĩo cia wamũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou nĩguo gwetha mũndũ ũrĩa ũkarirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩrĩirio tarĩki 16 mweri wa 7. Gĩthurano gĩkĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 9 arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ, na maya magĩthiaga na mbere Samuel Mũcina Nyaga nĩwe ũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA thutha wa kũhota gĩthurano kĩa wamũrani mũthenya wa ira thutha wa kwĩmathĩra kura 3221 ta ũrĩa mwandĩki witũ Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Final result, George has garnered 3,077 votes and Muchina has garnered 3,221 votes. Ciama cia UDA na DCP nĩ irĩkĩtie gũtabania ithurano cia wamũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou mbere ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩrĩirio tarĩki 16 mweri wa 7. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kĩama kĩa DCP gĩgũtabanagia ithurano ciakĩo nĩguo kũmenya nũ ũkang'ethanĩra na Samuel Mũcina Nyaga ũrĩa ũrahotanire tigiti wa kĩama kĩa UDA mũthenya wa ira. Mũgarũ na mũthenya wa ira kũrĩa mũingĩ ũtareyumĩrĩtie kwa ũingĩ, namba nene ya aikia a kura nĩyonekanire ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura, aingĩ ao makĩrahĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkũgathĩkĩtwo nĩ kĩama kĩa DCP ĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ. Maobithaa a kĩama gĩkĩ matongoretio nĩ Cleopas Malala ũrĩa nĩwe mũnini wa mũtongoria wa DCP nĩmonanĩtie kũiganĩra kumana na ũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgũtwarithagio na mbere gũtarĩ na ngũĩ o ũndũ ũmwe na ũgitĩri kũgacĩrithio. Sasa ningependa kuchukua fursa hii kushukuru the National Elections Board ya chama chetu cha DCP kwa kuandaa uchaguzi ambao ni wa usawa, uchaguzi ambao ni ule ambao unaweza kuwa audited na pia kuweka mipangilio ya wapiga kura kupiga kura bila wasiwasi yoyote. Mimi nimekuwa kwa vyama vingi na hii ndio mara ya kwanza naona chama kinaendesha uchaguzi kuliko hata IEBC. Leo ndio tunapiga kura kwa sababu ya kuamua nani ambaye atagombea kiti cha ubunge akitumia tikiti ya chama cha DCP. Tunao wagombea wengi, lakini kwa ukweli kila Kituo kimeshafunguliwa leo vizuri na watu wamejitokeza kwa wingi. Kunayo amani, kunayo upendo. Ukiangalia jinsi watu wanavyotokea, wanakuja wapiga kura, wanarudi nyumbani. Thibitisho tumekuwa, hata mimi kwa kweli ni thibitisho, nimeshapiga kura. Maya magĩthiaga na mbere, Samuel Mũcina Nyaga nĩwe ũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA thutha wa kũhotana gĩthurano kĩa wamũrani mũthenya wa ira. Mũcina ũrĩa ũkoretwo agĩtungata ta manĩja wabici-inĩ cia CDF Ol Kalou iratongoragio nĩ mũmbunge mũtigairĩ Njũgũna Kĩaraho arahotanire na kura 3221, akĩrũmĩrĩrwo kwa hakuhĩ nĩ George Wambugu Delight na kura 3077. Thutha wa maumĩrĩra maya, ũrĩa ũrarĩ namba 3 kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, Peter Mugo, na kura 1049, nĩetĩkĩrĩte maumĩrĩra maya, akiuga egũthiĩ na mbere gũikara kĩama-inĩ gũkũ, nake Ndung'u wa Ngenye ũrĩa ũragĩire kura 53 akĩhinyĩrĩria atĩ ndekuma kĩama-inĩ gĩkĩ. Kĩama kĩa UDA nĩkiugĩte kĩrĩ na mwĩhoko wa gũkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Leo tumetokea kwa wingi na tumeonelea kwamba chenye hata mwenye atachaguliwa hii siku ya leo ataitikia, tushikane mkono, tufanye kazi pamoja. Juu ni kuonyesha watu wa Karau wanataka kuonyesha kwamba wako na umoja na hakuna ubaguzi. Chenye tuangalia sana na chenye tunapenda sana katika Ol Kalou ni amani na tutaki vurugu. Githurano kia ira ithuĩ turauga gĩtirarĩ na waragania tondũ o police station ĩrĩ na mũndũ wa kũrataraga mũndũ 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 kĩũmbe, twaringithania na andũ arĩa me thĩinĩ wa KIMS kit ĩno, tukona maratigana na 500. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kautĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ arutĩire mũkana mũtongoria wa bũrũri William Ruto, akĩmwenda orie atongoria arĩa makoretwo makĩruma ũrĩa warĩ president wa bũrũri Uhuru Kenyatta, wona akorwo ti ũguo nake orie atongoria hamwe na mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũmwagĩra gĩtĩo na kwambĩrĩria kũmũruma. Gachagua augĩte ihinda nĩ ya kahĩndĩ merũka na rĩu nĩ ikinyu, kuona matigwĩtĩkĩria rĩngĩ President Uhuru kũrumwo na kwagĩrwo gĩtĩo, ĩndĩ mekũrũgama nake na mamũgitĩre kumana na wĩra mwega ũrĩa arutĩire kana arutĩire bũrũri. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Born Again Evangelism mwena wa Rwai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kasarani hĩndĩ igongona rĩa kwamũrwo kwa mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Maina wa OTC. Akĩhũthĩra igongona rĩrĩ, Gachagua nĩ arutĩire mũkana mũtongoria wa bũrũri William Ruto, akĩmwenda arũgamie mũtugo ũrĩa ũkoretwo na atongoria amwe thirikari-inĩ wa kũruma na kũnyũrũria ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta, wona akorwo ti ũguo nake athe atongoria na arũmĩrĩri ake kũmũtũngia irumi ta ici iria makoretwo magĩtũngia ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta. Kama kabisa we ni mwanaume, si utukane Rais Uhuru Kenyatta we mwenyewe. Why are you sending small boys? Mimi nimekuheshimu sana pale Ol Kalou, watu walikuwa wamesema utaongea, nikawapembeleza ukaongea. Mimi nimeambia watu mlimani wasikupigie kelele, uwaongeleshe, lakini mkiendelea kutuma watoto kutukana Uhuru Kenyatta, I will have to reconsider that political direction. Gachagua augĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona nowe president akoretwo agĩtabania mĩcemanio ya mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũtarĩ na mũndũ ũramugĩrĩrio na kana kũmũruma, ĩndĩ we akoretwo akĩũria arũmĩrĩri ake kũruma president wa tene Uhuru Kenyatta, ũndũ ũrĩa ehĩtĩte ndegwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere, akiuga onake arĩ na hinya na ũhoti wa kũũria arũmĩrĩri ake mambĩrĩrie kũmũtũngia irumi ta ici. Hata kama tuko na shida na wewe, tunataka upewe nafasi umalize, alafu tukuondoe kikatiba. Lakini ukiendelea kutuma hii watoto kutukana Rais Uhuru Kenyatta, hata mimi kama kiongozi I'll have to evaluate my previous advice to the community to respect you when you come to the mountain. I'll have to evaluate and I'll observe in the next few days hawa watoto na watumwa wakiendelea kutukana Uhuru, mimi mwenyewe nitatoa direction. Na vile nitasema itakuwa namna hiyo. Ũmũthĩ riuma igongona rĩa mbere rĩa etĩkia a ndini ya Akorino Gachagua ekinyirie kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa akoretwo nayo na amwe a etĩkia a kanitha ũyũ kumana na kĩrĩa augĩte mathiĩte thingira-inĩ wa iregi kũmathĩra nda ciao na gũtirĩ mũndũ wamatũmĩte. Ũmũthĩ akĩhinyĩrĩria ndarĩ na mũkuo wothe na Akorino tiga anini arĩa makoretwo makĩhũthĩra ndini ĩno kwĩhũnia. Ile nilikashifu mimi ni wale Wakorino wamesanywa wamepelekwa pale State House ya uongo. Wanachukua vitambaa ya waitu wanakatakata wanafunga. Moses Kuria funga kitambaa, nani fu, endeni mkachukue pesa. So mimi lazima ningetetea the true and genuine Wakorino in this country. Lazima ningetetea hawa. Na mimi niko na imani kabisa na kanisa yetu ya Wakorino. But I have a problem with the fake Wakorinos. Igũrũ rĩa ũũ Gachagua nĩokĩrĩire President Ruto akiuga akoretwo akĩingĩrĩra makanitha na gũtabania tharĩkĩra itiganĩte makĩria kũrĩa akoretwo agĩthiĩ gũthoma ũmũthĩ akĩmũria gũtiganĩria mũtugo ũyũ wa kũgeria kũingĩrĩra makanitha na handũ-inĩ ha ũguo amũria arongorerie kũng'ethanĩra na ateti angĩkorwo nĩo mamũhĩtĩirie. Pale Kariobangi PCA wahuni wakisindikizwa na polisi wamevamia kanisa ya PCA. Pale ACK Wetima Church 12 police officers wakisimamiwa na Bete Maina na bwana yake wameumiza Wakristo pale kanisani. Hiyo maneno yote William Ruto, wewe ndio umepanga. That is where we have a problem. Hata kama uko na shida na sisi wanasiasa na wafanyabiashara wa Kikuyu, si wachana na kanisa zetu. Iko haja gani kuumiza watu kanisani? We have a problem with the attack of the Church of Christ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho Mwaura Wagunya nĩ riboti ĩyo na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa mbere. Ndũgatege tũrĩ mũtambo, nĩ tũgũcokereria. Titles are on the line. Rivalries are at their peak. Mbappe! This is the final stretch, where legends rise. Ronaldo! Sensational! And champions are made. From the Saudi League to the Bundesliga and La Liga. Recharge your monthly subscription today. Feel the pressure. Feel the passion. Feel the game. Every pass, every goal, every moment matters. Don't miss a moment. Renew your subscription and stay in the game. Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. Star Times. Enjoy digital life. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, karibu kwa Vibe Genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba, beba, kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzee. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Mimi niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Tugacokereria thiini wa mutamburuko wa mohoro ngakunyita ugeni thiini wa ikereka riri ria keri. Ruhonge rwa borithi kaunti-ini ya Nairobi Nĩ rwanĩrĩire kũrĩkĩrĩra kwa mĩbango yothe ya ũgitĩri meharĩri-inĩ ma kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩa Africa Forward Summit kĩrĩa gĩtanyĩte kwambĩrĩria mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, gĩkĩrehe hamwe atongoria a mabũrũri 32. Gũkĩrĩ ũguo, a Kenya nĩ matanyĩte kũgiginyana na mũthĩanĩro mũnene barabara-inĩ, kuona rũhonge rwa borithi nĩ rwanĩrĩire kũhingwo biũ kwa barabara ta cia City Hallway, Harambee Avenue, Taifa Road na Parliament Way, gũkũ barabara nene ya Thika Superhighway na Mombasa Road ũndũ ũmwe na Kiambu Road ikĩbatarĩkana kũhingwo mahinda mamwe na mamwe. Mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, o rĩngĩ ĩrĩ meharĩria-inĩ ma kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩa Africa Forward Summit kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ mũthĩ wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte, kũrĩa atongoria mabũrũri 32 merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia magĩtongorio nĩ president wa bũrũri wa Faranja Emmanuel Macron. Rũhonge rwa borithi gũkũ Nairobi rũtongoretio nĩ kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Nairobi Issa Mohamud nĩ rwanĩrĩire makinya marũmu marĩa marĩkĩtie kwambĩkwo, ũmwe wamo arĩ kũhingwo gwa barabara imwe, kwa mũhiano barabara ya City Hall Way, Harambee Avenue, Taifa Road na Parliament Way ikĩhingwo biũ nĩguo kũhotithia maabitha ngathĩ cia igũrũ kuma mabũrũri matiganĩte kũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ na ũhũthũ. To facilitate secure movement of visiting heads of states, dignitaries and delegations, there will be temporary traffic disruptions. This high-level international event will bring together 32 heads of states, dignitaries and global delegates, including UN Secretary General, the head of IMF, the head of AU, that is the chairman, the head of CAF. Those who have flights, maybe you can do it 5 hours earlier. Oho mũthianĩrĩro wa ngari na gũtharara kwa ũkui no gũtanyĩte kũgũmĩra Kenya na njĩra nene gũkũ Nairobi, kuona barabara nene cia Thika Road, Mombasa Road, Limuru Road na barabara ya Kiambu Road no irabatarania kũhingwo mahinda kwa mahinda nĩguo kũhe mweke ngari cia nyitemi akĩgomano gĩkĩ kũhĩtũka itarĩ na kĩremithia o gĩothe. In the other roads, sometimes we will have partial closures that is either leading to JKIA, either leading to Kasarani, or either leading to the events. Sometimes we will also, there will be partial closure on the hotels that our delegates and our presidents will be hosted. We have enhanced surveillance, both foot, mobile, and air operations. We have secured key venues, hotels, and critical infrastructures. Mwena-inĩ wake, minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ arĩkĩtie gũthũrima meharĩria mothe ma nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, kũrĩa aheanĩte cabi ya kĩonereria kĩa atĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩharĩrĩkĩte o wega, rĩu ũkinyanĩru wakĩo kĩonwo ta ũndũ ũbatiĩ kũguna mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ũndũ ũmwe na bũrũri wa Faranja. The Africa Forward Summit represents a defining statement about where Africa is headed, how Africa intends to engage the world, and the kind of partnership that must shape the future of global cooperation. The summit will also place strong emphasis on the role of the private sector. Governments can provide policy direction and enabling environments, but sustainable transformation at scale will be driven by investment, enterprise, innovation, technology and entrepreneurship. Mudavadi, ũrĩa uma hamwe na barothi wa Faranja gũkũ bũrũri-inĩ na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa maũndũ ma nanja Korir Sing'oei, nĩ atarĩria atĩ maũndũ 7 ma bata nĩmo magũkorwo magĩkĩrĩrwo na njĩra nene kĩgomano-inĩ gĩkĩ. We expect the summit to catalyze investment pipelines, commercial partnerships, technology transfer, financing opportunities, and new areas of economic cooperation across multiple sectors. We are determined to deliver visible, life-changing outcomes, new jobs, thriving industries, empowered African enterprises, improved livelihoods, and a brighter future for our citizens. Haya, kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa tũramũkĩra kwa ihinda rĩrĩ ĩgiĩ ithurano cia wamũrani iria igĩtabanirio ũmũthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou nĩguo gũgĩetha mũndũ ũrĩa ũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa DCP. Riboti ĩrĩa tũramũkĩra nĩ atĩ Sami Kamau Ngotho nĩwe ũtongoretie arĩ na kura 11,052, arũmĩrĩirwo nĩ Paul Waiganjo na kura 3,535, na thutha wa Paul Waiganjo nĩ Peter Mwangi arĩ na kura 3,289. Ũrĩa ũgĩtongoretie Sami Kamau Ngotho arĩ na gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana, arũmĩrĩirwo nĩ Paul Waiganjo na gĩcunjĩ kĩa 18.2 harĩ igana, na Peter Mwangi na gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana. Gĩturwa gĩkĩ kĩrahũranĩrwo nĩ andũ 9 arĩa maranyotera kũrirũkia bendera ya kĩama kĩa DCP gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou. Macio nĩ mamwe ma marĩa maratũkinyĩra metha-inĩ itũ ya mohoro. Tũgĩthiĩ na kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ gĩkundi kĩa atumia kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩyumĩrĩtie na gũteta kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũtharara kwa motungata ma ũrigitani thibitarĩ nyingĩ kaunti-inĩ ĩno, na matongoretio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a. Atumia aya maugĩte motungata marĩa mathararĩte nĩ ma atumia kũheo ciana, kuona aingĩ ao matiretĩkĩrio kuma thibitarĩ-inĩ ona thengia wa kũheo rũtha kumana na wagi wa mbeca. Mbica ĩno ya atumia makomete fomu-inĩ na ciana cia ngenge ikĩhatĩkanĩra marĩrĩ-inĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu nĩyo ĩrarakĩte atumia arĩa maumũrũrũkĩte na gũkũmithia ũtongoria wa Kiambu, makiuga ndũracaĩra arwaru amu kũrĩa mabatiĩ kũrigitĩrwo nakuo nĩ kũrwaru. Thibitarĩ ũngĩthiĩ ũrore nĩ thaka mũno na nja, no waingĩra thĩinĩ gũtirĩ na services, gũtirĩ ndawa. Kĩhara level 4 nĩ njong'i biũ, nĩ kũndũ gũcong'i biũ, ti ta thibitarĩ gĩko, yani nginya gwĩ thithi. Ndĩraiga ũguo ndĩna ũira tondũ nĩ tũthiaga tũkĩ rescue na ũgathi casualty ũkona nĩ kũndũ ũtangĩenda gũthiĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a nĩ mahinyĩrĩirie ũtongoria wa gavana Kimani Matangi no nginyanagia ũigĩrĩrĩke, kwaga ũguo marũrũngane kũmũririkania wĩra ũrĩa andĩkĩirwo nĩ mũingĩ wa Kiambu. Mũndũ ũrĩa ũrarekereirie video ona ndiũĩ no, but it is in every person's phone that there is a crisis, health crisis in Kiambu County. Rĩu tũkumĩra twĩ Mothers of Kiambu, tũgũthiĩ nginya obici-inĩ ciao tũmere okorwo nĩ maremetwo nĩ wĩra, mariringuish wĩra wa mathibitarĩ na ũrigitari kwĩ national government nĩgetha ĩ take over. Makĩaria na andĩki a mohoro ũmũthĩ, atumia aya maugĩte namba ya ikuũ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte nĩ yongererekete kumana na gũtharara kwa motungata ma ũrigitani. No na thibitarĩ ĩkorwo tũtikũhota gũkorwo tũkĩona ndawa rĩ, mwana ũcio nĩ araheo nginya kĩndũ gĩa kũrĩa kweri? Ona gũkĩrĩ ũguo, marathingata wa Matangi kũrekereria atumia arĩa mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu hamwe na ciana ciao, makiuga kũhingĩra atumia kwa makĩria ma mĩeri 5 ti ũmũndũ na nĩ ũgwati ũngĩiga ona ciana cia ngenge hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Mũndũ ndakoragwo agĩteng'erera ũrigitani nĩgetha one gĩkuũ, akoragwo akĩenda arigitwo nĩgetha one rũciũ rwake. Na ĩkorwo we nĩ ũraremwo nĩ gũtũnengera ũtungata ũcio mwega ũtũhe hope thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ, rekereria ũndũ ũyũ. Ona kũhotwo rĩmwe mũndũ nĩ etĩkĩraga. Ĩtĩkĩra kũhotwo, nengera national government. Trufena Muthoni ũrĩa ũnyitĩrĩire rekondi ya thĩ ya kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72 nĩ andĩkithĩtie rekondi ĩngĩ njerũ ya kũhĩmbĩria mĩtĩ ĩrĩa mĩingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa ithaa rĩmwe. Trufena arandĩkithirie rekondi ĩno arĩ bũrũri-inĩ wa Brazil mũthenya wa ira, agĩtanya kũhingia kana kũhigia mũingĩ thĩinĩ wa thĩ bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhetana na ũcenjia wa rĩera. Njorua ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie Trufena Muthoni nĩ andĩkithĩtie rekondi njerũ ya kũhĩmbĩria mĩtĩ 1234 thĩinĩ wa ithaa rĩmwe. Truphena arandĩkithirie rekondi ĩno bũrũri-inĩ wa Brazil mũthenya wa ira rĩrĩa arabunjire rekondi ĩrĩa yandĩkithĩtio mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ raiya ũmwe wa kuma bũrũri-inĩ wa Ghana Abubakar Tahiru ũrĩa wahĩmbĩrĩtie mĩtĩ 1123 kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe mũciĩ-inĩ wa Alabama bũrũri-inĩ wa Amerika. Truphena ararongoreirie kũhĩmbĩria mĩtĩ 1172 no arahota kuongerera mĩtĩ 60 makĩria kũrĩa arahĩmbagĩria o mũtĩ na ihinda rĩtakĩrĩte sekondi 3. Rĩu gĩkundi kĩa Guinness World Record nĩ gĩtanyĩtwo gũthũrima rekondi ĩno njerũ mbere ya kũmĩkindĩra na yakindĩrwo ĩgũkorwo ĩrĩ rekondi yake ya kerĩ thĩinĩ wa thĩ. Completing the attempt, there are certain things, there's a certain process that you're supposed to take on your account, because I have a Guinness World Record account. So they'll need a continuous video so that they can look at their rules against your video, and some few witness statements and timekeeper statement. Rekondi ĩno yũkĩte thutha wa rekondi ĩrĩa yandĩkithirie mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku ya kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72 hatarĩ kũrekia, ũndũ ũrĩa watũmire amũrwo ta barũthi wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ President William Ruto, na oho akĩhumbwo ngoga ya Head of State Commendation HSC. Before we plant 1 million trees, we must nurture 1 million hearts that care. You have said something also very profound. We have a real serious problem of mental health. Yes. You know, and therefore, whatever it is that we can do, whatever contributions that we can make to assist with, you know, supporting the people who would otherwise suffer from mental health, just maybe by associating with nature, you know, and, you know, people cooling down. Yes. Truphena ambĩrĩirie thabarĩ yake ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku rĩrĩa ahĩmbĩririe mũtĩ mathaa 48, no rekondi ya mathaa 72 nĩyo yatũmire amenyekane bũrũri-inĩ wothe na thĩinĩ wa thĩ. Kĩoneki gĩake nĩ gũthomithia mũingĩ bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tũgakũngũĩra njorua ya marĩa matũrigicĩirie Truphena Muthoni Kongole kuma gũkũ gwa Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ateteire mogarũrũku marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo, agĩteanĩria mĩario ya atĩ sekta ĩno nĩ ĩgũmĩirwo nĩ gĩthagathago. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 120 ya thukuru wa Maseno, Ruto nĩ orĩtie Akenya matigatahwo nĩ atongoria matarĩ na kĩoneki, akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia sekta ĩno ya gĩthomo. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 120 ya thukuru wa Maseno, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto erahĩire mogarũrũku kĩhĩri marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Ruto nĩ ateanĩirie mĩario ya atĩ sekta ya gĩthomo ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ nditi kĩhĩri, agĩtara mamwe ma maũndũ marĩa thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria arĩ hamwe na kwandĩka wĩra arutani oro ũndũ ũmwe na waki wa irathi. I sometimes wonder when I see people say how much of a crisis we have in education. And I wonder. I mean, there was no crisis when we had a shortage of 100,000 teachers. Now that we have hired 100,000 teachers, there is a crisis. You know, there was no crisis when there was a shortage of classrooms. Now that we have built 23,000 in 3 years, all of a sudden there is a crisis. Really? Ruto akĩũria Akenya kwaga gwĩkĩrĩra mĩario ya arĩa marahũra tabarĩra cia thirikari, akiuga sekta ya gĩthomo nĩ ĩmwe ya iria thirikari ĩtanyĩte ona kũgacĩrithia makĩria. Na mimi sina taswishi yeyote kwamba in our lifetime we are going to change our country. I have so much belief in it. Don't worry about the naysayers. Don't worry about the pessimists and the people who see nothing good. Ihinda-inĩ o rĩu agĩthiĩ na mbere gũthingatithia bata wa atongoria thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo oro ũndũ ũmwe na sekta ingĩ ciothe kũgĩa na ũigĩrĩrĩki. Nataka ni waombe. Askofu, umesema vizuri. Umesema we need godly leaders. I think we do across the board. Those of us in politics and those of us in other areas I don't want to mention. We will need godly leaders all round. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri ndanekinyia moko matheri akĩruta ciĩranĩro kĩhĩri cia kũhũra njeki tabarĩra cia gũkũria thukuru ũyũ. When you do the ICT space, the government of Kenya will supply the computers necessary for that space. Myself and friends, we are going to build 40 classrooms to accommodate at least 1,600 students. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Riboti ĩyo ya Ngina wa Wandurwa nĩyo tũgũikĩria nayo, ndũgabacie mĩtambo, nĩ tũgũcokereria. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Nĩ ngatho nĩwe gũthiĩ na mbere ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, nĩ twacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Aciari thukuru-inĩ wa natharĩ wa Mathiga Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetete kumana na gũthũka kwa kĩrathi kĩrĩa arutwo makoretwo magĩthomera na kĩrorete kũmomoka. Kũringana na aciari aya, kĩrathi gĩkĩ kĩrĩ na mĩatũka mĩnene thingo-inĩ gĩkenjeka thĩ na nginya mahiga nĩ mambĩrĩirie kũgwa, ũndũ ũrĩa ũigĩte mĩtũrĩre ya ciana ciao hatĩka-inĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie nĩ acerete thukuru-inĩ ũyũ na agatũharĩria riboti ĩno. Kĩrathi gĩkĩ kĩa arutwo a PP1 thukuru-inĩ wa Mathiga Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka nĩ arutwo 40, no ũrĩa gĩikarĩte ũgwati nĩguo kũrĩire maitho arutwo aya. Kuma kũrĩ mĩatũka ĩno mĩnene thingo-inĩ, kwenjeka thĩ na nanja mahiga nĩmambĩrĩirie kũgwa. Aciari thukuru-inĩ ũyũ magĩcakaya mbica ĩno matekũmenya ũgwati ũrĩa maigĩte ciana ciao, kuona no ihinda o rĩothe kĩrathi gĩkĩ momoke, no kuona matirĩ na wĩki no nginya marehe ciana ciao. Ndĩ mũciari Mathiga tondũ nĩ thomithĩirie ciana ciakwa kuo nginya ikarĩkia, na rĩu nginya hau nginyĩtie ndĩna tũcũcũ twakwa tũrĩ o kũu cukuru ĩno ya Mathiga. Niĩ rĩrĩa ndakinya kũu kĩrathi kĩu ndona twana barabara ndoka ndatũrehe cukuru, ngĩrĩkia kũingĩra kĩrathi kĩrĩa twana tũu tũrathomera ndakora kĩna mĩatũka mĩingĩ mũno, na rĩu nĩ ndarora ndona nginya mũikarĩre ũrĩa ciana icio iraikara rĩ ti mũikarĩre mwega orona hanini. Thingo nĩ njatũkangu na ndona bena ũgwati tondũ ciana no igwĩrwo i kĩrathi. Ndirica nĩ waya meci rĩrĩa kũrura gũkoragwo na mbebo ona mbura ĩngiura ya rũhuho nĩ ingagĩra kĩrathi. Arutwo arĩa mathomeire thukuru-inĩ ũyũ mwaka wa 1974 marĩ kĩrathi-inĩ gĩkĩ na ũmũthĩ nokĩo ciana ciao irathomera. Mbica no ta ĩno cioro-inĩ amu nĩ cia mabati na itiikarĩte wega, kĩonereria kĩa mathĩna marĩa arutwo aya makoretwo naguo. Kĩrathi kĩu gĩthũkanu ona niĩ nĩndĩgĩthomeire mĩaka 1978. Kĩrathi kĩu kĩa natharĩ kĩrĩ na mĩatũka tondũ ona hĩndĩ ĩyo twathomaga no kĩatingicagwo nĩ ithingithia iria ciokaga, na nginya ũmũthĩ twĩna ciana citũ irathomera kũu cia ciana citũ. Kĩrathi kĩu kĩna mĩatũka gĩkoretwo gĩkĩhatarica maũndũ manene mũno mũno tondũ twana tũrĩa tuoka kũu o mũthenya tũroka tũkerwo ta tũroka tũkerwo mũciĩ atĩ kĩrathi irathi icio ina mĩatũka na nĩ ikũgwa tondũ nĩ ina mĩatũka mĩnene. Rĩu aciari makĩhoya thirikari ya kaunti kũmakĩra kĩrathi kĩerũ kĩrĩa arutwo aya mangĩthomera na kũmeherania na ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho. Tũrarĩ na thĩna ũngĩ wa kĩoro kĩa ICD ta chairman na mwarimu tũramombora aciari tũrabota kwĩakĩra kĩoro kĩmwe, but ona twakĩte kĩoro kĩu kĩmwe kwĩna another problem ya cioro cia ECD. Koguo ivoya rĩakwa ta chairman na ta mũciari na ta mũikari wa itũra rĩrĩa Kĩmũrĩ na Mathiga Primary no nduĩke wa kwĩvoya na gĩtĩo thirikari ya Her Excellency Governor Anne Waiguru ĩtũteithie na gũtwakĩra kĩrathi na at least kĩoro kĩu kĩngĩ gĩtigarĩte kĩa ICD nĩ ũndũ wa comfortability ya ciana citũ. MCA wa wadi ĩno ya Mũrindũko Charles Nyamunyaga akiuga nĩ gũkoretwo na thĩna wa irathi cia natharĩ wadi-inĩ ĩno kũrĩa mathuku-inĩ 42 makoria kũmona arutwo matiarĩ na irathi ĩndĩ makoretwo magĩaka kũrĩa maũndũ mehĩrĩirie makĩria o magĩethaga kĩonia gĩa thukuru ũyũ. No twende na kwĩbotekeka ona ihenya mũke mũtũthondekere kĩrathi aba tondũ bingo ĩno nĩ ya mbura na tũtiũĩ kĩrathi kĩu gĩkũgwa rĩ, na tũtienda kuona atĩ bingo ĩrĩa ciana citũ igwĩrĩrwe nĩ bingo thirikari ĩra respond. Ũkai ũmũthĩ mũtũthondekere kĩrathi na nĩtũgũcokia ngatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mathiga Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũthi kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa aikari mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ĩno matetete nĩ kwĩgucia kwa waki wa barabara ya rami ya kuma wa Njohi gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ. Aikari matũũra-inĩ marĩa manyitithanĩtio nĩ barabara ĩno nĩ matetete makiuga irio ciao ikoretwo igĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ, makiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie makorwo makĩambĩrĩria gwĩthondekera barabara ĩrĩa ĩrĩ matũũra-inĩ mao. Ona thengia wa thirikari kwĩranĩra kũrĩkĩrĩria waki wa barabara ya rami ya kuma wa Njohi gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ, aikari nĩ matetete makiuga kĩranĩro gĩkĩ gĩtirĩ gĩakinyanĩra. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahĩtana ta rĩu tuona rori ya iria yakinya haha yacoka, iria rĩu rĩngĩaga gũkinya thoko nĩ rĩgũthũka rĩgũthũka, na iria rĩu rĩathũka rĩatũthũkĩra ithuothe. He mwana ũrĩa aga gũthiĩ thukuru tondũ wa iria rĩu. Irio iria cithiaga Nairobi cia kuma mĩgũnda ĩno ya gũkũ gwitũ cigeraga bara ĩno, na bara ĩno nĩ ĩrarĩtie andũ makĩtindĩka ngari gũkũ ciagĩte gũkinya Nairobi na ti rĩa mbere. Koguo twĩna thĩna mũingĩ mũno. Bara ĩno ĩna contractor e site, na contractor e site ndaumaga harĩa Forte, nĩ umaga Forte mĩeri kuma mweri wa ĩtatũ contractor atũrĩte namba Forte. Aikari aya maugĩte irio ciao ikoretwo igĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara ĩno ĩrĩa mahũthagĩra kumĩria magetha mao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ a wendi mwega makĩnyitanĩra na mũingĩ gũthondeka kũrĩa barabara ĩno ĩthũkĩte, makĩria Joseph Kariuki arĩ ũmwe wa andũ a wendi mwega. Contractor Intex, ithuĩ ti wĩra waku tũkũruta tondũ ona mbeca ithuĩ tũtikũrĩhwo, nĩwe ũrĩka atĩa, nĩwe ũrĩrĩhwo. Thikĩrĩria andũ aya, nĩwe wĩna maintenance ya barabara ĩno, ũka kũrĩa kwĩna marima rĩ, reke twambe tũthiĩ tũthingĩte, no tũgũkũhe ihinda we ũthiĩ na mbere na gwaka barabara nginya harĩa Mbeca cigũgĩkinya no korwo thirikari nĩ yatũigua rĩ, rekei tũrĩkie rũgano rũrũ rĩ, tũtige gũgĩtũra tũhũraga siasa. No bara ĩno nĩ abatiĩ kwamba kũmĩtheria, amĩkinyie nginya harĩa mheshimiwa kũrĩa na gũkũ Kĩnangobu, tondũ nĩwe tũngĩona tarĩ arutĩte wĩra kwao, atũhutitharia na hau ĩno itũ ĩgĩtuĩke maramu ĩ. Rĩrĩa ithuĩ twagĩkũra tondũ rakorire aciarĩtwo nĩ makũrire makĩrwo bara ĩno no ĩgwĩkĩrwo rami rĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari morĩtie thirikari kũrĩkĩrĩria waki wa barabara ĩno, nao atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ makĩũrio kwamba gũtangĩkĩra mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ ithenya-inĩ rĩa ũteti. Kũndũ gũkũ nĩ Nyandarua, kũndũ gũtũraga mbura hingo ciothe. Mangĩtwĩra atĩ magatũthondekera rĩrĩa mbura ĩgakĩa rĩ, nĩ gũkĩonania bara ici tũtigeka atĩa? Tũtigathondekerwo. Kwa ihinda rĩrĩ tũrenda atongoria tũngĩhota gũkaĩra kwĩna mbura kana kwĩna riũa magatũigua. For once, rekei tũrĩkĩrĩrie kĩ wĩra ũyũ. Kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ kuo, barabara ĩno nĩ yarugũririo 2018 nĩ the former deputy president, hĩndĩ ĩyo etagwo president, okay, President William Ruto. Hĩndĩ ĩyo nĩ amĩrugũririe na ĩgĩkĩanjĩrĩria gwakwo kuma Captain gũka nginya wa Njohi, na ga section kau nĩ garĩkĩte tiga handũ hagwĩtwo Ndemi ndaraca ĩgĩtigarĩte kũrĩkĩrĩrio. Kuma hau, kuma kwa matũ nĩho ĩgĩkinyĩte ndagĩka ĩno, no hena mahĩtia nyonete magĩkĩka hingo ciothe. Contractor aroka rĩrĩa kwarĩte mweri-inĩ wa Dithemba, January, February na March, nĩrĩo gũkoragwo gũtarĩ na mbura nene na nĩrĩo wĩra ũngĩrutĩka. Contractor ndakoragwo on site. Nĩ morĩtie thirikari kũhingia kĩĩranĩro kĩao kuona mbura nene no ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩma wa Mũgo. Warie na ũingĩ wa andũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩ wonekanire mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa makiri ma mũingĩ mekwĩyumĩrĩtie kwamũkĩra ceki cia basarĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩtumũrĩte ndereti ya kana icigo iria ciĩna ũingĩ wa andũ nĩ ibatiĩ kũgayanio. Andũ 25,000 nĩo mamũkĩrire ceki cia basarĩ ũmũthĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 132, ta ũrĩa Mathew Ndung'u aratarĩria. Nĩ makiri ma mũingĩ wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu meyumĩrĩtie kwamũkĩra ceki cia basarĩ, andũ 25,000 makiumĩra na kuonania nyota mũnene wa kĩgĩna gĩkĩ mwena wa Ruiru. Kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 132 nĩcio ihetwo arutwo Ruiru macoke thukuru thutha wa mĩtangĩko. No ũyũ haha nĩ mũmbunge Simon Kĩng'ara agĩtarĩria makĩria. Ruiru nĩkuo kwĩna andũ arĩa aingĩ mũno, rĩu kwĩna andũ makĩria andũ mirioni 1. Andũ arĩa matĩtie basarĩ nĩ hakuhĩ andũ 50,000, no ũmũthĩ tũkũhota kũhe andũ 25,000 arĩa megũkorwo makĩtũmĩra makĩria ya ciringi mirioni 132. Ũguo nĩguo tũngĩhota tondũ andũ nĩ aingĩ mũno na mabataro nĩ maingĩ mũno. Kĩng'ara augĩte ũingĩ wa andũ mwena wa Ruiru nĩ ũkĩrĩte kĩgĩna kĩnini kĩrĩa mathukagĩrwo na kũmũcũngĩrĩria gwetha ũteithio makĩria kuma kũrĩ thirikari nene. Mweri ũcio ũmwe kũrahingũrirwo, mweri ũmwe tu kũhingũrwo andũ meyandĩkithie Ruiru, marandĩkithia andũ 25,000. Ĩyo nĩ constituency ĩngĩ. Koguo rĩu ithuĩ tũgũkua maũndũ ũrĩa mahuana, tũkũgeria gũteithania na ũrĩa mahuana. Tũkũgeria gũkorwo tũkĩmahe arĩa me boarding school tũkũmahe 7,000, na arĩa me thĩinĩ wa day school tũkũmahe 4,000. Ũrĩa twĩkĩte nĩ kũhatĩrĩka kũnene tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩheana maximum ya mirioni 80, no nĩ tũkaire thirikari ya Dr. William Samoei Ruto magetĩkĩria tuoe mbeca imwe cia project nĩgetha tũhote kũheana bursary ya kũigana kana kũhutia andũ aingĩ mũno makĩria. Mũingĩ ũgĩkenera gũthukĩrwo kĩgĩna gĩkĩ, ĩndĩ ũkoria thirikari kwambia kũrekereria kĩgĩna kĩa mathomo tene nĩguo arutwo matige gũtangĩka. Ngatho mũno twĩ haha nĩ tondũ wa ceki iria cioka kũrĩrĩzwo cia basarĩ nĩ mheshimiwa MP Kĩng'ara, na aciari nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ mũno makĩria ma atĩ ithuĩ ta atungatĩri tũtungataga andũ aya ta ashirika aitũ makanitha-inĩ makoretwo na makaya ciana kwaga gũthiĩ thukuru nĩ tondũ nĩ gũcerithĩirio kĩndũ gĩtagwo capitation ya, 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 ya bithi especially thĩinĩ wa macukuru, na ũgakora ciana itirahotaga gũthiĩ mathukuru, aciari magathumbũka mũno. But nĩ tũgũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ mheshimiwa Simon Kĩng'ara, MP witũ wa Ruiru sub county, nĩ ahota gũkinyĩria aciari basarĩ ya ciringi 7,000 iria nĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩ aciari especially ihinda-inĩ rĩrĩ. Na nĩ tũkũhoya thirikari ĩgerie mũno mũno kũhĩkahĩka mbeca cia capitation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Riboti ĩyo ya Matthew Ndung'u wa Mbũgua nĩyo tũgũikĩria nayo na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ ndũgagĩthi kũraihu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama skiza tune yako, dial star 811 star 621 hash. Tarĩki 12, 13 na 14 Mei, kambuni ya Pwani Oil na kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũgacĩra matũra ma Kipipiri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩhithaga iria. Oho, Pwani Oil nĩ marakũrehera supplement ya Ama Energy, supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe. Tũkĩraga mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ emathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga obici na ndarĩeka stoko 9 cia ũtukũ. Hũmũka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tũkahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tũkarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tũkarung'a ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kũmatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tũkainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Mwonjoria ũmwe, mũkenya wa ma